Mwathani nituonete hinya waku, Mwathani nituonete oti waku, Mwathani niugegetie ngoro citu, we niwe Ngai uria turenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakoirwo ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkaima maaĩ andũ aku makanyua. We niwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakoirwo ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkaima maaĩ andũ aku makanyua. We niwe Ngai ũrĩa tũrenda. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe nitwagucokeria ngatho na tuikare thĩ gũcũkũra kwa ngwatanĩro ĩrĩa theru. Karatathi namba 70 nĩ tũhoe Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Maathani na njĩra ĩrĩa nguhĩ kuma thĩinĩ wa Injiri ya Mariko mũrango wa 12 mũhari wa 82, na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira, na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega, akĩmũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe? Nake Jesũ akĩmwĩra, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani nĩ ũmwe, na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe,
ona gwiciria gwaku guothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 4 wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya thaumu. Ngai mwene hinya wothe twagũthaitha, Ngai mwene hinya wothe ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ arĩa twagĩrĩire kũhũrwo nĩ ũndũ wa waganu witũ tũteithio nĩ kũhorerio kwa wega wa Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Mwathani na mũhonokia witũ Jesu Kristo. Amen. Ithomo rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na waraka. Ithomo tũgũthoma thĩinĩ wa Thaburi ĩrĩ ithomo 24 kana 24 kwambĩrĩria hau kamũhari ka mbere nginya kũrĩkia. Ithomo nĩ Thaburi ya 24 kwambia hau 1 gũthiĩ na mbere. Thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria ciuhũire kuo, mabũrũri mothe o gwata marĩa matũire mo, tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maĩ-inĩ, agĩkĩmĩrũmia ĩikare maĩ igũrũ. Nũũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova? Nũũ ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? No ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũũru ngoro, ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo, ningĩ ndarĩ ehĩta na ũhinga. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Jehova, kĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio wake. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ wake, we Jehova wa Jakubu. Yambarariei na igũrũ ihingo ici, kĩohereriei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri. Mũthamaki wa riri atonye. Mũthamaki wa riri nĩwe ũ? Nĩwe Jehova ũrĩa wĩ hinya na nĩ njamba. Nĩ Jehova ũrĩa njamba ya ita. Yambararie na igũrũ ihingo ici, kĩohereriei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri. Mũthamaki wa riri atonye. Mũthamaki wa riri nĩwe ũ? Jehova mũnene, mbũtũ cia ita-rĩ, nĩwe mũthamaki wa riri. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũgũthoma waraka thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 5 twanjie hau 1 nginya mũhari wa 11. Atũmwo 5 twanjie 1 nginya mũhari wa 11. No rĩrĩ, mũndũ wetagwo Anania mena mũtumia wake Safira nĩendirie gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo, agĩtigithia mbia imwe cia iria kĩoimĩte, agĩtwara imwe, agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire. Nake mũtumia agĩkorwo nĩamenyete ũhoro ũcio. Nowe Petro akĩmwĩra atĩrĩ, Anania, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Saitani nĩguo ũhenie Roho Mũtheru na wĩtigĩrie mbia imwe cia iria gĩthaka kiumĩte? Rĩrĩa kĩraikaire oro ũguo-rĩ, githĩ gĩtiragĩikaire kĩrĩ o gĩaku? Ona kĩarĩkia kwendio-rĩ, githĩ mbia iria kĩroimĩte itirakĩrĩ o ciaku wiki ũrĩa ũkwenda nacio? Atĩrĩ, wĩcirĩtie ũhoro ũyũ na ngoro yaku atĩa? Ti mũndũ wa kĩhenia, no Ngai. Nake Anania aigua ciugo icio akĩgwa thĩ agĩtuĩkana.
na andũ othe arĩa maiguire ũhoro ũcio magĩkĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Nao anake magĩũkĩra makĩmũthaya na taama, makĩmuumia nja makĩmũthika. Na rĩrĩ, ihinda ta rĩa thaa ithatũ rĩathira, mũtumia wake agĩtonya ho atoĩ ũrĩa gwekĩtwo. Nake Petero akĩmũũria atĩrĩ, ta njĩra kana mbia icio nocio mũrendetie gĩthaka? Nake akiuga, ĩ nocio. Nake Petero agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire mũrĩkanĩre inyuerĩ atĩ mũgerie Roho wa Mwathani? One, makinya ma arĩa mathika mũthuri guo marĩ o hau mũromo-inĩ, nao nĩmegũkumia nja o nawe. Nake mũtumia ũcio akĩgũa thĩ kahinda o kau magũrũ-inĩ make agĩtuĩkana. Nao anake magĩtonya makĩmũkora akuĩte, makĩmuumia nja makĩmũthika hakuhĩ na mũthuriwe. Naguo kanitha wothe ona andũ othe arĩa maiguire maũndũ macio magĩkĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ torĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Luka mũrango wa 2, tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 33. Luka mũrango wa 2 verse number 33. Nao ithe na nyina nĩ magegaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririo nĩ ũndũ wako. Nake Simeoni akĩmarathima akĩra Mariamu nyina atĩrĩrĩ, kana gaka gagatuo ga kũgũithia ona gũkĩria andũ aingĩ a Isiraeli, ningĩ gatuĩke kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩendagwo, ona atĩrĩ, rũhiũ rwa mbara nĩ rũgagũtũrĩkia ngoro yaku we mwene, nĩguo meciria ma ngoro nyingĩ magĩũke. Na nĩ kwarĩ mũtumia mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri, nake arĩ mũkũrũ mũno, aikarire na mũthuriwe mĩaka 7 kuma ahika, na nĩ atũũrire arĩ wa ndigwa mĩaka ĩngĩ 84. Mũtumia ũcio rĩ, ndoimaga hekarũ, no atũire aturagĩria Ngai ndu, akamũhoyaga ũtukũ na mũthenya, akĩhingaga kũrĩa irio, akĩmũthaithaga. Nake akinya oro hĩndĩ ĩyo akĩgatha Ngai, akĩheana ũhoro wa kana kau kũrĩ arĩa othe matũire matanyaga kuona ihinda rĩrĩa Jerusalemu gũgakũrwo. Nao mahingia matukũ marĩa mothe mathanĩtwo irĩra-inĩ cia watho, magĩcoka Galili, makĩinũka o mũndũ, makĩinũka itũũra rĩao rĩa Nazarethi. Injili no irathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte oro ũguo tũnyitanĩre na andũ arĩa mathire mbere itũ, tũgwatanĩre ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, waciarirwo nĩ ithe mbere ya
mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩko manyu mega, nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Tũikare thĩ kwa egoce Ngai na rwĩmbo. Bye.
Wow, I think we can do better that. We appreciate the choir better than that. Yeah, it has been great. Sasa, I want to invite the praise and worship team. Nyimbo mbili za kusifu, wimbo moja wa gudhathaiya, then tunasonga. Shara,
Gotire gai ogetawe. Gotire gai ogetawe. Gotire gai ogetawe. Gotire na. Ende mosharetie. Brother. Gashara shara. Otire wadoto showake. Otire wadoto showake. Otire wadoto showake. Otire la. Ende mosharete. Shara shara. Gadyeroka. Otire la. Hallelujah. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Baba, anaweza Bwana, huyu anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza kweli, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana kuokoa, anaweza Bwana kuokoa, anaweza Bwana Yesu kuokoa, anaweza Bwana Yesu, anaweza Bwana kubariki, anaweza Bwana kweli kubariki, anaweza Bwana kubariki, Baba anaweza Bwana, anaweza Bwana kudumisha, Baba anaweza Bwana kudumisha, anaweza Bwana kudumisha, anaweza Bwana, anaweza Bwana upendo wale waombao, wana upendo wale waombao, wana upendo wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema ana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, wana ushindi wakeraga imuthenya wao kuoneka iwe igua igua gicokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni kuria kurute agakuruta Januari agukinyia mweri uyu wetatu igua gicokeria Ngai ucio ngatho tondu ni Ngai uyu ni Ngai wiguaga na ni Ngai wika igua kira Ngai undu iguru wa bururi witu igua kira Ngai iguru ria micii itu ririkana ria marwarite muthenya wa umuthi.
kwenda kwĩra Ngai ũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ibataro na gũtirĩ mũndũ ũtabatairio nĩ Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ, na tweta Ngai nĩ aiguaga. Ngai ũrĩa wetirwo nĩ Isiraeli rĩrĩa marĩ ũkombo-inĩ akĩmaigua ũcio nĩwe Ngai witũ, no ũmũthĩ nĩ aiguaga. Rekei tũhoe na wĩtĩkio, tũhoe na wĩtĩkio, tũhoe na wĩtĩkio, tondũ Jesũ eraga andũ rĩrĩa tũraga gũkũ thĩ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone, na ithuĩ gwĩtĩkia gwitũ nĩkuo gũgũtũma Ngai acemanie hamwe na ithuĩ na tungatĩre ngoro citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu nyongerera wetekio, Jesu nyongerera wetekio, nyongerera wetekio. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia Baba, nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku, o rĩtwa rĩrĩa rĩega gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe manetanwo. Tũgagũkenera tondũ rĩrĩa twagũkaĩra Ngai nĩ ũiguaga. Daudi akiuga agũkaire ehatĩka-inĩ, nawe ũgĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩake ũkĩmũhũgũkĩra. Mwathani tuoka rĩu tondũ twĩ hatĩka-inĩ cia maũndũ matiganĩte, twagũthaitha ũtũhũgũrĩre ũthiũ waku Mwathani, ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũtwĩke wega. Tũkĩte rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ o mũndũ rita rĩake. Ũrĩa oimire nyũmba gwake tondũ oimire nyũmba gwake nĩ ũndũ nĩ abatairio nĩwe. Twakũhoya Mwathani tũtikoime nyũmba ĩno ũtacemanĩtie na ithuĩ. Rũcinĩ rũrũ twagũthaitha Ngai ũtũkirĩre mehia marĩa mothe tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie tũkĩmenyaga na tũtekũmenya. Ũtũkirĩre na ũtũtherie nĩgetha ũcoke ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, tũkĩmenyaga atĩ tuoka mbere ya Ngai ũiguaga, nĩgetha tũgwĩte ithe witũ mwene hinya wothe. Tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte, gũtũhe muoyo, gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ rũcinĩ rũrũ, ona gũtũhe wendo wa gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ tũgũtĩĩte Mwathani tondũ we nĩwe ũtuohorire kuma kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa mangĩgũtuohete. Ona mĩgambo ĩkwaragie koiga gũtigũthio, we nĩwe ũmĩkiririe na warĩria ngoro citũ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩu Mwathani twagĩũka tũretĩkia ndũrĩ wongania andũ aku tũhũ, nĩ ũgũtwĩka wega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ we Mwathani nĩwe wendire tũkorwo twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na we nĩwe ũtũtũrĩtie kuma rĩrĩa Kenya yatuĩkire independent mĩaka 63 ĩrathiĩ gũthira, na Ngai tũtiagĩte kuona hinya waku. Na nĩ wega tondũ kwanagĩa na ihuhũkanio nene na Mwathani wanatũthara, kwanagĩa na mbara cia mĩhĩrĩga mĩingĩ wanarũa ũgatũhotanĩra. O ũguo wekaga tene noguo ũreka ona ũmũthĩ, na nĩkĩo tuoka nĩgetha tũgũcokerie ngatho tondũ tũtiagĩte kuona thayũ waku. Ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩkũhoya nĩgetha ũreke thayũ waku ũthiĩ na mbere gũthegea thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩguo tũhotage kumagara tũgĩkaga mawĩra maitũ, tũgĩkomaga tũgĩũkĩraga twĩna thayũ waku. Mwathani nĩ tũragũthaitha tondũ we no ũrona mahinda marĩa tũrathiĩra ũrĩa matariĩ. Mahinda makoretwo me maritũ mũno, kwĩna wagi wa mĩthemba ĩtiganĩte. Ithe witũ wa matu-inĩ, kũrĩ andũ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai mahinyĩrĩrĩkĩte o mũno, atĩ ona ũhoro wa kuona irio cia kũrĩa ti ũndũ ũkoretwo wĩ mũhũthũ mũno. Mwathani nĩ twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũigua tha. Amwe matirĩ mĩgũnda ya kũrĩma, na koguo Mwathani ti ũhoro wa gũkorwo matarĩ na kĩo, no magĩte gĩa kũrĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na tĩri mangĩta wao kũndũ mekũrĩma kũgĩe na umithio. Twamathaithanĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Angĩ Mwathani nĩ metũmĩte mawĩra-inĩ matiganĩte, mawĩra maya makaga umithio. Kũmwe nĩ biacara iharĩte irahingwo na Mwathani no ũrona. Kũngĩ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ andũ makoretwo magĩũkĩra rũcinĩ magethe ibarũa,
na ibarua icio ikaga. Mwathani, ruo rũrũ nĩ rũnene. Angĩ Mwathani nĩ endwa aitũ arĩa mamomoreirwo cikaro iria marutagĩra wĩra. Andũ marokagĩra magathiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na mĩtũrĩre yao. Ihinda rĩrĩ Mwathani, cũthĩrĩria me nyũmba, matoĩ rũciũ gũgakĩa atĩa na matoĩ rũciũ magathiĩ kũ. Ngai, githĩ maũndũ maya mothe to ũramona? Mwathani, twagũthaitha nĩgetha ũigue tha. Cũthĩrĩria nĩ marĩ na ciana irathoma, kũrabatara kũrĩo. Angĩ Mwathani nĩ akombori, nĩ metereirwo mũico wa mweri marĩhe nyũmba iria maikaraga, na ihinda rĩrĩ matirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Tũkwenda kũririkana andũ arĩa mamomoreirwo kũndũ gũtiganĩte, biacara ciao iranangwo mategũcaĩrwo, na Mwathani gũtirĩ mũndũ wa kũmarĩha. Ngai, twagũthaitha we ũĩ kũrĩhanĩria, tondũ ũratwĩra kũrĩhanĩria nĩ gwaku. Rĩhĩria andũ aku Mwathani, rĩhĩria andũ aya mena ruo rũnene na maithori manene. Ngai, marũĩrĩre nĩ tũgwetereire. We wonaga maũndũ mothe hitho-inĩ. Aya Mwathani mathinĩkanĩte, twa-declare matirathira, tondũ Ngai nĩ ũramokĩria ihinda rĩngĩ. Tũretĩkia atĩ mũrango ũmwe wahingwo nĩ kũhingũragwo mĩrango ĩngĩ. Rũcinĩ ruo mũthĩ twathaithanĩra, twanyitanĩra na maithori marĩa mararĩra, ruo rwa ngoro ciao Mwathani twanyitanĩra nao. Twagũthaitha nĩgetha Ngai ũmoimagarie, ũmatware kũrĩa ũkwenda kũmatwara, ũkamarathime ta ũrĩa waimagaririe Iburahĩmu ũkĩmũruta bũrũri wao, ũkĩmũtwara bũrũri wene, ũkĩmũhithia kuo, ũkĩmũrathima. Ngai, nĩ twarega andũ aya gũtũra nyũmba methikĩrĩte, mateithie kuma nja, macũthĩrĩrie ta Iburahĩmu, mone mũigana wa irathimo ciao. Mwathani, maũndũ marĩa mangĩtwarana na ruo rũrũ rwa ngoro, ta ikuũ Mwathani cia suicide, ona ũhoro wa depression, Mwathani, nĩcio twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na twakũhoya nĩgetha warĩrie ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Kiugo kĩmwe Mwathani, twĩna atongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ matarĩ na tha, na atongoria matarĩ na mũrigo. Ngai, atongoria meyendete, atongoria marenda kuona kũrĩa o mangĩteithĩkĩra, mategwĩciria ruo rũrĩa rwĩna andũ aku. Mwathani, nĩ tũgwetereire. Watũririkania thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩwe wakĩũmbire. Ithuĩ tũrĩ amwe a indo icio wombire, na nduombire andũ nĩgetha maherithĩkage. Rĩrĩ Mwathani maigĩrĩirwo mũtĩ wa ngingo ũramahinyĩrĩria, ũka Mwathani nĩgetha ũmanyamarũre. Ririkana families Ngai, ici very desperate. Tũiga Mwathani ona family ici itigũtharũka, tondũ kwĩna ciana thĩinĩ wa family ici iria itacagũrire gũciarwo thĩinĩ wakuo, no rĩu Mwathani nĩ ituĩkĩte victims cia maũndũ marĩa marekĩka. Mwathani maririkane, ririkana family ici Ngai, teithia athuri na atumia aya ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha matiranĩre ihinda rĩrĩ rĩa ruo rũnene, na Ngai ũcoke kũmonekera. Nĩ twagũthaitha, iguatha nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, maũndũ marĩa matũcaithĩtie, ruo Mwathani tũiguithĩtio, ũka Ngai nĩgetha ũtũgarũre na ũtũcenjerie. Nĩ twagũthaitha, twakũhoya Mwathani nĩgetha ũririkane mĩciĩ itũ na ũcere kuo, wĩke maũndũ manene. Ngai, kũrĩa kwĩna mathĩna maratũma andũ maigue ta makinyĩte mũico, ta hiko ici ingĩthira, twĩga Mwathani itirathira, ici nĩ iratũra, tondũ nĩ ũragarũra mĩciĩ ĩno na nĩ ũrarehe ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ we wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani, twaririkana ciana citũ iria nyingĩ ciagĩte kĩrĩgĩrĩro, ona ingĩ Mwathani igatahwo nĩ mũiyũro wa maũndũ ma thĩ ĩno, magatonyerera maũndũ-inĩ maratũiguithia ruo. Ciana ici nĩ itũrĩrĩtie mũno Mwathani, nĩ tũcaĩte. Ngai, tũririkane Baba, igua tu mũcaya wa ngoro citũ, ũtũcokerie ihoya rĩrĩ, ũkĩgarũra ciana citũ, na ũgĩcokeria ciana njega ta iria cia kĩambĩrĩria, tondũ Ngai witũ nĩ ũhotaga. Ririkana kanitha waku Mwathani, ũrũgamie wega, nĩgetha ũhunjie ũhoro ũrĩa wa mahĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, na nĩgetha Ngai witũ ngoro nyingĩ ikũmenye na ikwende. Tweneana tha-inĩ ciaku Mwathani, twakwĩhoka na twagweterera, tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mbura. Twarora mĩgũnda itũ tũkona ũrĩa wĩkĩte, tũgakũgoca, twagĩkũhoya o ũndũ ũmwe Mwathani, ithe witũ ũtũhe mbura njiganu ya kĩmera. Na Ngai, twakũhoya ndũgatũhe mbura ya gũtũkua, ndũgatũhe mbura ya gũtũnina, tũiguĩre tha Mwathani, tũhe mbura ĩrĩa ĩgũtũigana, nĩgetha Ngai tuone kĩrĩa tũhandĩte na tũgakĩgetha, o tũrĩ na hinya wa mwĩrĩ na twĩna nyama njigũ.
mwathani ikarania hamwe na ithuĩ ona ũtũrathime ithuĩ ta family ĩno ya St. Mark's no tũkinyerie wega waku. Twahoya kũrĩithio nĩwe tondũ arĩa wĩrĩithĩirie matihotagwo. Ikarania hamwe na ithuĩ ona ũtwĩke wega nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Rĩrĩa ngũkũhoya wĩtĩkio, rĩrĩa ngũkũhoya wĩtĩkio, rĩrĩa ngũkũhoya wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Rekei tũheo notices. Kanitha mwathani agoco, ndamugeithia mũthenya ũyũ wa Mothering Sunday, na nĩngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Twĩna ageni erĩ harĩa. Esther. Bwana asifiwe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo George Kamau wa Wamaitha na Njenga. Nyumĩte itũra rĩrĩa Nyathũna, ona gũtuĩka njiarĩirwo gũkũ na haha St. Tito. Njenga Kĩbati nĩwe warĩ baba witũ, ũguo ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ. Ngai ithe witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũthenya goco amarĩtwa njĩtagwo Lucy Nyeirũ Kamau, ndĩ wa Stephen Kamau thĩrĩu, na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhoera. Ndĩrarĩ mũrwaru no rĩu ndĩ mũhonu. Thank you. Ithuothe tũigua twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararorera online tũigua twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru. Nĩ tũramũririkania kwĩna pila, nĩ kũrĩ na bahasha cia pillars iria iheanagwo o Sunday. Mũndũ ũngĩenda kũheana kĩheo gĩake gereire he pila, Jude Kamau nĩwe ũkoragwo na bahasha icio. Itũra rĩa Ngariri nĩrĩo rĩgakorwo rĩgatongoria service cierĩ, English service na Kikuyu service, mũthenya wa mweri 29 mweri wa ĩtatũ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wa ihiga. Nĩ kũrĩ kiumia kĩhĩtũku English service matũheire 3,350, Kikuyu service makĩheana 10,230. Ũmũthĩ ciaturanĩrwo igoka 13,580. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkwĩrwo nĩ Rosemary Mũngai. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa maheanaga online. Ngai wa muoyo atũrathimanĩrie ithuothe. Gĩthomo gĩa Senior Citizen Fellowship gĩtigakorwo kuo Juma Aramithi nĩ ũndũ wa mathiko macio me mahĩndĩ. Nĩ tũramũririkania kwĩna kĩrathi kĩa andũ arĩa marenda kũbatithia andũ agima kana kũigĩrĩrwo moko. Kĩrathi kĩu nĩ kĩrathiĩ na mbere o mũthenya wa Sunday rũcinĩ rwa thaa 1. Ũngĩenda ũhoro makĩria no wone evangelist.
Kuma kuri Mothers Union Department nĩ maratwĩra nĩ gũgakorwo na dinner prayers kana mahoya na makwĩhinga mũthenya wa Jumatano, na magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na atumia nĩ marorio magoka mehumbĩte nguo ya Mothers Union. Atumia arĩa matacoketie kandi cia Mothers Union mahetwo kinya mweri 28 gũcokia kandi icio. Nĩ kũrĩ na retreat iharĩrĩirio nĩ Mothers Union, na mũthenya wa mũico wa kwĩyandĩkithia nĩ mweri 31 mweri ũyũ, na retreat ĩno ĩgathio nĩ atumia arĩa mamũrĩtwo a Mothers Union. Ũmũthĩ nĩ Mothering Sunday, na nĩ tũrĩtio nĩ Mothers Union tũmaikĩrĩrie nĩ mekũiga kĩondo nĩ ũndũ wa kũrĩha quota ya mathamasi ĩrĩa arĩ 40,000. Nĩ tũkũheo kĩondo nĩguo tũheane indo icio. Na watumia arĩa mekwamũrwo mwaka ũyũ wa 2026 no marerwo mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Na ũmũthĩ nĩguo ũkorwo wĩ mũthenya wa mũico wa kwĩyandĩkithia acio mekwenda kwamũrwo. Kuma kũrĩ diocese nĩ maratũmenyithia gwĩ kĩama gĩretwo Kenya Anglican Women Ministry, na ĩramũrwo atumia othe, mũtumia mũhiku, ũtarĩ mũhiku, na ũkorwo wĩna mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ. Na atumia arĩa mamũrĩtwo Mothers Union nĩ marerwo matingĩamũrwo ministry-inĩ ĩyo, na mũndũ ũngĩenda kũingĩra kĩama kĩu one committee ya Mothers Union. Committee ya Mothers Union nĩ marorio matithie thutha wa service. Kwaya nĩ maratũmenyithia ũmũthĩ thaa 8 nĩ marĩ na ngwatanĩro kũrĩa St. Stephen Red Hill. Pastoral and Mission Team nĩ marorio matithie thutha wa service tondũ nĩ magakorwo na mahoya ma Archdeaconry Prayers Day ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa ACK St. Andrews Church Ndenderu mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ tũgũkorwo na kĩbatithio kĩa Easter. Mũndũ ũngĩkorwo arĩ na mwana wĩ thĩ wa mĩaka 7 eyandĩkithie na kĩama gĩa kanitha thutha wa service. Kana mũndũ ũngĩkorwo na bata wa kuona athuri, ũmũthĩ mũthenya ũcio nĩ mũhingũre. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheana ciana cianyu mokage Sunday school o mũthenya, na magatũririkania nĩ marandĩkithia ciana icio na maramandĩkithia na ciringi 50. Angĩkorwo wĩ mwana ũkaga Sunday school, uhe mwana oke na rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩa aciari na cell group ĩrĩa imaga, na no wongerere ona namba ya thimũ. Na mũthenya wa mũico wa kwĩyandĩkithia nĩ mũico wa mweri ũyũ, mweri 31. Ngwatanĩro ciothe nĩ irorio magacemania itũra rĩa Judea gĩthomo kĩa Macakaya kwa Njaga Kamukie nĩ gũtigwo nĩ mwana wao ũretwo John Kĩrũrĩ Kamau wa Njaga thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Itũra rĩa Galili rĩa Macedonia na Bethlehem nĩ marorio matithie thutha wa service, na athuri othe onao nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma kũrĩ family ya John Kamau Magua na Captain Grace Eva Wanjiru Kamau nĩ metĩte kanitha mũthenya wa aramithi mweri 2 nĩ ũndũ wa gũtuo kwa deacon kwa Captain Grace Eva Wanjiru Kamau
rĩrĩa gagakorwo kũrĩa St James Cathedral Kiambu kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ magakorwo na cai kũrĩa Mathemase Home Kĩanjogu. Kuma ofisi ya Honorable Githua wa Mashukuru nĩ maratũmĩrĩra atĩ nĩ gũgakorwo gũkĩheanwo bursary form kũrĩ ciana cia day school students a kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩbatarĩte ĩrĩa ĩtigĩtwo matarĩ na aciari na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, na fomu icio ikaheanwo mũthenya wa Jumaine mweri 17 na ikaheanĩrwo kũu macukuru-inĩ marĩa ciana icio ithomagĩra kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Nĩ kũrĩ na indo iria merĩtwo magathiĩ nacio. Kwĩna passport photo ya mũrutwo, kĩbandĩ kĩa mũciari kana kĩa ũrĩa mũroraga, na birth certificate ya mwana, fee structure, resort slip ya mũrutwo na document cia kuonania kana mwana ũcio oimĩte kũndũ gũtigĩtwo ũtarĩ na aciari kana mũndũ ena disability. Na no macokete makoiga boarding secondary school nĩ mekũheo mũthenya wao, nĩ mekwĩrwo kũrĩa makahererwo bursary iria ikaheanwo mweri 24 o mweri wetatu. Kĩmenyithia gĩkĩ ũkĩigua nĩ ũkwenda gũthoma no ũnyone thutha wa service. O kuma kũrĩ ofisi ya Githua wa Macukuru nĩ maroiga nĩ magakorwo makĩheana irio kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩna ciana citigĩtwo itarĩ na aciari na senior citizens na kũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩte, na irio icio ikaheanwo mũthenya wa Jumatano kũrĩa Gathĩga ofici-inĩ ya Cibũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩta Honorable James Wanjohi na nĩ aroiga ena Technical Training Institute ĩretwo Wanjohi Technical Training Institute ĩrĩa ĩraheana courses ici: barista training, DJ skills na digital marketing. Na aroiga marĩhi ma courses ici nĩ arĩhĩte no nĩ kũrĩ na kwĩyandĩkithia kwa 1,000. Andũ kwĩyandĩkithia nĩ mũthenya wa rũciũ mweri 16 ofici-inĩ herĩtwo offices in any ward within Kabete constituency. Imenyithia ciĩkuo. Family ya Njaga Kamukie nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa John Kĩrũrĩ Kamau Njaga wa itũũra rĩa Mahĩndĩ Karura ka Nyũngũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kũu itũũra rĩa Judea mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 19. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kabage Mũga kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Aramithi bũrũri-inĩ wa Australia. Nĩ mwana wa Moses Mũga Mũnũgũ na mũtigairĩ Consolata Waithĩra Mũga. Arata maracemania kwao Karura Kagongo nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya. Family ya James Boro Bogua kana Kaguai nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao James Boro Bogua. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ Kagira kwa mbarĩ ya Mwĩrori thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 17. Service ĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK
Emmanuel Church Kagira thaa 5. Macio nimo maundu maria tuma namo ni undu wa ageni. Njĩtagwo Ann Mũngai. Thank you wa mutungi uria uraya ihiga Rosemary akirikia tukorwo na andu aria mena tithes na Thanksgiving ingi. Kago magegania nando de havio nake danireria gogotokia hananena wewe gai hinamothe ugwane gwanie joe behitho murumu nowe nie njothireirie na kunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nie njetereire gaturume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Jesu akumio. Ngai nĩ mwega. Naguo hĩndĩ ciothe. Marĩtwa no marĩa Rosemary Wanjikũ wa Mũngai na kĩroko kĩega. Nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia gwĩka ngoro yakwa wega. Ngaigua ngwenda gũikara he Mwathani ũcio wanjĩtire nĩ tondũ nĩ atũrĩte ndirikanĩtie. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa nĩwe ũthiĩte na mbere na nĩ njĩtĩkĩtie ndatũũrio theru na ũthingu nĩngeyonera Mwathani. Bwana asifiwe. Ndarora harĩa nyumĩte onawe warora harĩa umĩte tũrona Ngai. Ithe tiguo-ĩ. Koguo nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũmwĩra nĩ wega. Wakwa nĩ mũnini mũno nderwo njũke njoe ihiga na noguo ngũmwĩra tũke tũnyitanĩre tũrehe ihiga nĩgetha wĩra wa Mwathani ti wa ũkombo na hanini. Bwana asifiwe. Warutĩra Mwathani nake Ngai witũ agatuĩka wa gũgwĩka wega. Ndaikia ciakwa na karibuni. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira. Amo
arĩa mena tights na ngatho oro ciothe metĩkĩre gũka. Yesu nĩetereire ĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twagucokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku, nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ũkoretwo wĩ mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ũgakorwo wĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndungata ciaku nĩ moka mbere yaku Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ona hinya waku na ũtugi waku Mwathani Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ũmarathimĩte thĩinĩ wa biacara ciao na mawĩra mao ma o mũthenya, ona thĩinĩ wa mahiũ mao, ona thĩinĩ wa riumagarĩro rĩao na ihũndũrũkĩro rĩao. Ngai nĩ ũkoretwo wĩ hamwe nao. Nĩ moka gũta gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa wathĩte Mwathani, na nĩ twakũria Ngai wĩtĩkĩre gũkĩamũkĩra gĩkĩingĩra thĩinĩ wa wĩra waku. Twagĩkũhoya Mwathani Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima, makumĩre cianangi cia mĩthemba yothe Mwathani, nĩgetha ona rĩrĩa mekumagara na magacoka Ngai ũgakoragwo ũmarigicĩirie na rũirigo rwa Roho Mũtheru Ngai, ũgakoragwo wĩ hamwe nao, ũmakũmĩre cianangi cia mĩthemba yothe na cia mĩrimũ Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmahe ũgima mwega wa mĩĩrĩ. Mahe hinya wa gũtungata thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũmahete ona gũtungata wĩra waku Ngai, na wĩtĩkĩre kũmarathimĩra mawĩra mao mothe. Twahoya Mwathani ũmahingũrĩre ndirica ciaku cia igũrũ, na nĩgetha ũmaihũrĩrie irathimo ciaku Ngai cimaihũrĩrĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, matũre maganaga wega waku na ũtugi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kĩmoe Mwathani Ngai moko-inĩ maku, ũmerathimĩre, ũmegitĩre Jehova Ngai, ũmaihũrĩrĩrie. Na Mwathani mwega, mahoya marĩa makũhoete Ngai wĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria na ũtwĩkĩrie kũmahe icokio rĩega Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũgo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai mũrathime na amwĩke wega. Tũgakena mũno twamũrehere, twarehe maja, twarehe maja. Tũgakena mũno twamũrehere. Kanitha Mwathani arogocwo. Mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. No cio nĩguo mũhianĩre wake. Ndĩna kĩanĩrĩra ngwenda kwanĩrĩra kana manĩrĩra ngwenda kwanĩrĩra nĩ notice ya kĩamũro yumĩte thĩinĩ wa Diocese of Mount Kenya South, nayo ĩroiga ũũ: nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ Evangelist Grace Eva Wanjirũ Kĩmondo wa Kamau, mũikari wa itũra wa kanitha wa ACK St Mark's Church Mũkũi thĩinĩ wa Mũkũi Parish, ndungata thĩinĩ wa ACK Diocese of Mount Kenya South Mother's Mercy Home, nĩ eheanĩte nĩgetha amũrwo thĩinĩ wa wabici ya mũcemathi, ũndũ ũrĩa ũgekĩka
kũringana na mawatho ma kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South, na ĩrĩa ĩharĩrĩirie gwĩkwo mũthenya wa mweri 2 wa kana, ũgakorwo mũthenya wa wa Ramithi, mwaka wa 1226, mwaka wa 2026, igongona rĩrĩa rĩgatongorio nĩ the Right Reverend Canon Charles Mushene Muturi, Bishop wa Diocese ya Mount Kenya South. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ oro wothe ũĩ ũndũ kana kĩgiria o gĩothe kĩagĩrĩire kĩrĩa kĩngĩgiria Grace Eva Wanjiru Kimondo Kamau amũrwo thĩinĩ wa mũtaratara wa mũgathithi thĩinĩ wa diocese, nĩagĩrĩirwo nĩ kuga na onanie ũndũ ũcio na njĩra ya kwandĩkĩra mũbishofu mbere ya thikũ 21 citanathira kuma manĩrĩra maya rĩrĩa mekirwo mũthenya wa mbere. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere ũrĩa ndanĩrĩra kĩmenyithia gĩkĩ. Ũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna ũndũ kana kĩgiria, agĩrĩirwo nĩ kwandĩkĩra bishofu within 21 days kuma rĩrĩa kĩmenyithia gĩkĩ kĩanĩrĩirwo. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhoyaga, ndaigua nĩ matwĩta tũkĩhoe Ngai nĩgetha naguo ũndũ ũcio Ngai atuĩke wa kũũkinyanĩria. Thank you. Happy Mother's Day akina mama. Mũgũcokia oro ũguo. Happy Mother's Day. I know we are all proud to be mothers, isn't it? Koguo nĩ tũrakena mũno. No ũmũthĩ is World's Mother's Day. Na mũthenya wa Mother's Day, mũndũ aguo nĩ gũkorwo agĩcelebrate you. Mũndũ aguo nĩ gũkorwo agĩcelebrate mamu wao. Na tondũ tũkĩrĩ arathime na twĩna aciari arĩa twĩna aciari, ũmũthĩ onongo ndũrĩgĩte kũmũgũrĩra gakuota, mũgũrĩre gakuota aigue wega, ũkĩmwĩra thengio maitũ nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa, nĩ ũndũ wa kũnjiara na kũndera na kũndũ ũguo, tondũ rĩmwe nĩ tũkĩriganagĩrwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa kũririkana aciari aitũ, na mũthenya ũyũ wa celebrateagwo tene rĩrĩa wa celebrateagwo mabũrũri ma Rũraya. Andũ othe macoka mũndũ kanitha-inĩ ũrĩa aciarĩirwo agathiĩ gũcokeria ngatho kuo, yarĩ ya gũcoka back to the mother church, na agĩcoke acokerie mamu wao ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mwega, tũgĩ-celebrate the World's Mother's Day. Na rĩrĩa tũra celebrate Mother's Day gũkũ gwitũ Mũkũi, we celebrate it in style, tondũ tũ-celebrateaga tũga-support mothers nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga wa Mother Mercy Home, kũrĩa ona ithuĩ twĩ beneficiary, tondũ nĩ tũrĩ mwana umĩte gũkũ gwitũ ũthomithagio nĩ Mother Mercy. Na tondũ we no ũremwo nĩ gũthiĩ Mother Mercy kana indo ciaku iremwo nĩ gũkinya, tũcikinyagia ha, tũcinengeranagĩra gũkũ. Kũndũ ũguo nĩ tũkũhe mothers kamweke. Mothers nĩ megũ celebrate all the mothers in this church. Na nĩngwenda kũria all the mothers, if you are a mother, nĩ wĩtagwo mamu handũ oro hothe, ũrũgame na igũrũ. If you are a mother, simama. We rĩu ndinakĩmenya nĩ megũtũ appreciate, tondũ nĩ ithuĩ twagĩtuĩka 3/4 arĩa maikaire thĩ matũ appreciate. Athuri mũtũ appreciate. Na thengiũ mũno atumia tũrĩ agoro, Ngai atũrathime. Tũikare thĩ, atumia nĩ megũtũ celebrate. At the same time, the mothers nĩ gũ celebrate all the fathers, tondũ gũtarĩ mother gũtirĩ kĩ, gũtirĩ father. Koguo athuri nĩo pillar, na nĩ tũkenaga tondũ nĩ matũmĩte twĩtagwo mothers. Koguo tũgũ celebrate athuri othe me gũkũ, na nĩgetha na wanake arĩa me gũkũ merirĩrie gũgatuĩka athuri mũthenya ũmwe, magĩtige gũikara oro ũguo magakĩriva, tondũ mũtũrĩre no ũreka atĩa, mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere. Na anake mũtige kwĩrwo atĩ gũtingĩhotekeka, inawezekana. Amwe aitũ mũratuona gũkũ twaciarĩtwo twĩ timu ya mũbira, no twakũrire na tũgĩka atĩa, na tũkĩgimara, na nĩ tũrĩte na tũkanyua na tũgathoma na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ. Kuo nĩ tũraririkania young generation, tigai gũthikĩrĩria mĩgambo ĩyo ĩroiga gũtingĩhotekeka. Waigua kamũgambo karakwĩra gatikũhotekaga rĩ,
kwera no geke atia ndaiguire amwe moragia ka mutumia nĩ mbũri ũramũrehe oke atue thumu mũrehe ũmenyagĩre kũu gwaku ka nĩ mbũri ka nĩ thumu mũgũtua nĩguo koguo nĩ wega anake aitũ na airĩtu aitũ tafadhali do us a favor ya kũgĩa na mĩciĩ na nĩ tũgũkena matha yũke ĩgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe na nigetha tũige gĩkabu haha tũrehe iheo citũ ciothe mutumia wothe agĩũkĩra harĩa arĩ okĩre wothe ũkĩre na mũhuko na mũgambo nĩtwaiguana tũkĩre na mũhuko na kĩ tũgĩkinya haha tũgũkora gĩkabu haha nigetha naguo mũgambo tũke tũthondekere haha koguo tũkĩre na mĩhuko na mĩgambo ũgĩũka ũke na mũhuko waku na rĩu ũgĩcoke ũke na mũgambo nigetha tũgoce Ngai na hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo tũkĩgoca tondũ atumia nĩ megũgĩkorwo marehe ciao marokĩra marĩ othe na wathuri na irĩtu na anake arĩa maikarĩte thĩ na ũmokĩre Nyambura mokĩre mũtũrehere indo mũtũ celebrate tũrĩa goro ona mwatuona ũguo rĩu nigetha tũhote gũtwarana githĩ hau ti hega atumia mũtiũkĩre na Tũrĩthiaga na mũtinoge kaga na mathagu ta nderi mũrĩthiaga na mũtinoge nĩ atumia othe mũke tũgathe Mwathani akorwo ndũrĩ na mbeca mũhuko mbeca cikaraga thimũ-inĩ wĩkĩre akaunti-inĩ ĩrĩa ũcoke wandĩke Mothering Sunday na ithuĩ tũtirĩ haramu nĩ tũrutaga na tũkaneana kana tiguo atumia cikio pay bill nĩ tũrutaga koguo gũtikagĩe mũndũ kuga ndangĩhota tondũ twĩna njĩra nyingĩ cia gũkinyanĩria tũthiĩ na mbere atumia twatũrĩra Mwathani wa igũrũ tũrĩthiaga na tũtina ithuĩ tũrĩmbũkaga na mathagu ta nderi tũrĩthiaga na tũtinaga ithuothe twatũrĩra Mwathani wa igũrũ tũrĩthiaga na tũtina ithuĩ tũrĩmbũkaga na mathagu ta nderi tũrĩthiaga na tũtinaga atumia mwatũrĩra Mwathani wa igũrũ tũrĩmbũkaga na mathagu ta nderi tũrĩthiaga na tũtina ndĩreciria andũ aya me haha ũguo matinahota kũrehe iheo ciao nĩguo nĩ mwahingĩrĩrio mũhingũrĩrwo cokai mwena ũrĩa mũmahingũrĩre matikae kwĩgwatia mũcoke mwena ũyũ o mũndũ wothe aigue nĩ arehe kĩheo gĩake ũkĩraga Ngai nĩ wega nĩ gũtũma njĩtwo mamu it's a blessing acio mahingĩrĩirio na hau marekwo moke hĩtũkai mahingũrĩrei njĩra mũndũ wothe ũtarehete kĩheo gĩake arehe akĩraga Mwathani nĩ wega mahei njĩra kwaya nĩ mũrĩkirie kana mũnenengererio kĩondo mwena ũyũ inyuĩ mwĩ sawa studio number 400 mutumia Agatha mutumia ũrĩa Agatha akĩoneka no hihi amũthogora wake nĩ ũkĩrĩte ũrururandũ ngoga nĩ cia kũhenania na gwathaka nĩ watũhũ ĩndĩ mũtumia ngĩgerite nĩwe Agatha kũna mũthuri we nĩokete mũthuri we nĩekũraine amwĩraga tumia Agatha nĩ aingĩ kĩrĩte othe ngoga nĩ cia kũhenania
mutumia ucio ngatha ngoganisya kuhenania naguo thaka nĩ wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha na nĩarĩkĩo nĩatugaga nĩaroraga nyũmba yake ndarĩagĩra irio ciake ũgũta mũtumia ũcio ngatha nganĩcia kũhenania naguo thaka nĩ wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna nĩ mũtugi na nĩarĩ tha kũrĩ athĩni na arĩa athĩnĩku ciana ciake ciugaga ũrathimwo maitũ witũ ngoganisya kuhena naguo thaka nĩ wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna aciari no mahe mũndũ thĩna na mũtumia mũgerekeri ũcioimaga kwĩ Jehova ngoganisya kũhenania naguo thaka nĩ wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna. Haya, thengio mũno. Rĩu mũndũ agĩikara thĩ, atumia nĩ megũtũ appreciate. Wakorwo ndũkũhotete kũrehe kĩheo gĩaku rĩu nĩ kwahingũka no ũkĩo kĩrehage. Na rĩu haha ũguo twetereire athuri, nĩ athuri nĩo makoragwo na mĩhuko mĩingĩ. Athuri maigana ũguo maigana kanitha ũyũ mena hinya gũtũkĩra ithuothe tũkũrũgamĩte haha. Athuri ũkai. Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩru na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ marĩago hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ manyuago hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ makenago hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩru na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na atirĩ ũgima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma. Athuri nĩ maheo iheo ciao, rĩu nĩ maikarire thĩ. Athuri ma-appreciatwo nĩ atumia tondũ gũtingĩkorwo kwĩna matha gũtarĩ na batha. Athuri rĩu maheo iheo ciao.
ono ndero ati athuri othe marugame nigetha monekane haria hothe mari moke magitugagwo no ajora mu athuri aria ni maroneka thiuke makoraga kuma ikarite thi na ambiriria meha kwaya-ini athuri mutikoe ngacibũ twi hamwe athuri matikoe ngacibũ okoe muthuri ucokie ngacibũ uheo kiheo kia muthuri ngacibũ ti cia athuri umuthi athuri maraheo kiheo kingi umuthi ti kia ngacibũ siko athuri mabangwo mwena uria tiga gugituikire kiheo gia athuri ni giathira athuri umuthi matiraheo ngacibũ aria muhetwo no ngamwaheo ngacibũ cokia ngacibũ heo kiheo kingi wena ngacibũ kana wena kiheo kingi hau ni hega na nĩngwenda kũmũthaitha please mũndũ ohora kĩheo gĩake ohorere gũkũ package ĩyo yuma na kĩheo ĩkĩra mũhuko ndũgatige gũkũ kanitha-inĩ nĩ twaiguana please waruta ngacibũ yaku ndũkae gũtiga karatathi kau kũu ũinũke nako ũthiĩ ũte gwaku na ũguo mbere matigakĩriganĩre hena athuri na atumia onao matikae kũriganĩra kabuthia tondũ rĩu mwena ũcio ũikarĩte ndiũĩ kana nĩ ũgũkinyĩrwo tondũ ũikarĩte we kabuthia ndakariganĩre mwena ũrĩa aikarĩte eiki onake areherwo kĩheo siko ũtwarĩre kabuthia kĩheo mwena ũrĩa ahota kũriganĩra ũkĩhe athuri a me haha haya nginya mwanake nĩ wamũhe kĩheo kweli rĩu kwayekĩra irwĩmbo mũinage kamũiria iheo cirĩkĩtie kũheanwo wa Jimmy rwĩmbo wa kamũiria cikwarĩkĩtie asa matihetwo ngacibũ ona mbũgu aheo ngacibũ amenyererwo mwena ũcio mbũgu aheo nĩkĩ mũrehire thĩna ũũ mũha praise team kaĩ mũrenda atĩa atĩ mfarume mũkamarehe arĩa menao tũkamahera gũkũ atĩ athuri haya mbũgua no aheo siko he mbũgua na ndirerwo atĩ kabuthia nĩ arenda ya mfarume tondũ oima kuo mũthĩ acio angĩtigana nao atumia nĩ mũikarire mũno siko nĩ mũikarire mũno na wambũgua nengera ũthogithia nengere John Wacira siko ũtwarĩre John Wacira ngacibũ ĩmwe nĩ mũki mũno TPC akoretwo e mũrwaru ngacibũ yake neano nĩ anengerwo na mũtinahe mũhunjia ngacibũ haya wagĩtoka mũhunjia ndanaheo ngacibũ ũmũthĩ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno
andu manyombe mwe guikara maiguaine mwega atia ona wigikeno andu menyombe mwe guikara maiguaine. Thank you. Yoro mwega atia nwahenya mbura siko na andu aria me studio, andu a studio ne mariganagira andu a studio ne owekuo andu aria me studio marogame ndimone. Aya rugamai studio thogithi ithatu nituracibatara kuria tuheana kiaria me kuria. You are 3, eh? Yeah. 3 pairs of socks cihe andu a studio ni mahitukagirwo ni undu ona maga gutwarirwo siko oigire andu aria me studio atatu maheo thogithi. Hau ni hega kwi mundu utanaheo kiheo guku akorwo nduri na kiheo woe guoko na iguru. Haya kaboi ke haria. Oh my goodness. Oka haha ndi. Heka sibu emwe. Let us appreciate all the mothers ni undu wa wira mwega muno maruta na request yo da make ogoro no waruta indo iria ciuma hau karatathi tatu tutigatigwo guku kanitha-ini please ugekire muhuko nigetha riu agekira muhuko wakinya gwaku ni uguthie gukaiga haria hagirire. Tukurugama na iguru twiharirie kuigua kiugo kia Ngai. Twina mugeni utucereire etagwo Naomi mau mangi ni egutwira akinya haria. Tugukorwo tukiina rwimbo rwa namba 389 nyimbo iria njeru nyimbo iria nguru ni 300 ndĩreciria nĩ kĩndũ kĩega no thakame. Tugĩka ũguo tukorwo tukirehe muhothi wa kwĩyendera tuguthe nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. 300 kĩndũ kĩega no thakame na turehe muhothi wa kwĩyendera. Tutongorio nĩ kwaya.
nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno mwathani ithe witũ wa igũrũ mathaa-inĩ maya Jehova, nĩ ũndũ nĩ ũtũtindĩtie wega thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, tũgakũgoca mwathani ona tũgakũhoya. Na rĩu Ngai ithe witũ nĩ gwakinya ihinda nĩgetha ũtwarĩrie, tĩkĩra ũtwarĩrie mwathani, na nĩ tũkuma gĩikaro gĩkĩ ngoro citũ ciarĩirio nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo arũe mwathe na mũhonokia witũ twahoya. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai tũgeithanie wega tondũ twĩ muoyo, na mwathani nĩ atũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na tuoka nĩgetha tũmathe ũthiũ wa Ngai. Njĩtagwo Naomi wa Kĩng'oi, na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rũrũ rwega. Mwathani nĩ anjĩkĩte wega, kahe gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrĩa itangĩheo nĩ mũndũ, ngamenya nĩ Ngai ũhete. Na koguo ndĩkĩrĩ na ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ, na ngakena mũno. Nĩ nguoya mweke ũyũ nĩgetha njokerie Area Dean witũ ngatho. Thengiũ Area Dean kũnyamũkĩra gĩikaro gĩkĩ kuma rũcinĩ nginya mathaa maya, na hamwe na athuri a kanitha, ona mothers arĩa twĩna Mothering Sunday ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromwĩka wega mũrathime na mwĩke mawĩko manene. Ona niĩ kuonerwo mweke wa gũka, ndanoka gũthoma, no ndirĩ ndoka kũrũgama haha ndũgamĩte pulpit ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩ ya Area Dean, na koguo nĩ ngũgĩcokia ngatho nĩ mwathani kũhe mweke ũcio na wa gũgĩũka. Ndungataga kũrĩa Good Shepherd Gĩtuamba, kũrĩa kawaida nĩkuo ndungataga, na ũmũthĩ tũtiuma na Mothering Sunday itũ nĩ ya mweri 22, na koguo ndakĩra Ngai nĩ wega nĩ kũnyonera mweke ũcio, tondũ ndĩrahoyaga narĩ Ngai ahe mweke njuke tũthome, nĩgetha mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Stanley ndagakĩonekage arĩ woika. Mwathani arogocwo. Kĩrĩ na mwanake witũ Peter, acio angĩ makĩrĩ cukuru, na nĩ tũgũkĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ũndũ wa mahinda, ona niĩ nĩ ngũmwĩtĩra kĩamũro gĩakwa, nĩ ndiganĩirwo morning service, ndĩna kĩamũro na niĩ kũrĩa Mweri 2 Cathedral, nĩgetha na niĩ ngĩtigĩre Grace mũcibi ũyũ, na niĩ heo ũcio ũngĩ torĩa wĩna Area Dean. Mwathani arogocwo. Na koguo yagĩciara tuothe, ithe ndĩkĩongithagia tuothe. Rĩu Ngai akĩmũrathime na tũgakena mũno, ona hĩndĩ wengĩ nĩ muokire na tũkĩ appreciate mũno, ona rĩu mũtikanoge, na nĩ njũĩ Ngai nĩwe kũmũrathima. Ũmũthĩ nĩ Mothering Sunday. Happy Mothering Sunday. Geithia mũtumia wĩ hakuhĩ nayo mwĩre wĩ wa goro. Korwo ti werĩ, ona ithuĩ tũtingĩtari ũguo tũtariĩ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Umwe iragandeke na nĩguo mũrĩ andũ aba. Mwathani arogocwo. Atumia tũrĩ abata, tũrĩ agoro, no nĩ twaririkanio atĩ hatarĩ mũthuri gũtingĩkinyĩrĩka, kana ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩrĩka. Mwathani arogocwo. Koguo atumia tũrĩ agoro, tũkĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ toguo twatarĩrio nĩ Area Dean witũ, atĩ nĩ ũhoro wambĩrĩirie tene, na koguo mũndũ aigue nĩ egũtĩĩa mũciari wake mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa wĩ nake etĩkĩria mũtĩe. Ithe tiguo. Tondũ nĩ wega kũmũheaga ihũa. Mũini wa rwĩmbo rĩigire mahũa na me mathaka maigĩrĩrwo mbĩrĩra-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩona ũthaka wamo, tondũ norĩa ũkuĩte ndarĩ kĩndũ onaga, tigaga ikũhe mũndũ iheo rĩrĩa rĩkia gũkua. Ĩra ũcio ũngĩ mũhe ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩguo arabatara ihũa rĩu nĩgetha rĩkenerere. Ithe tiguo. No ti wega kũrehaga rĩrĩa mũndũ athire, tondũ ona arĩ hau ndonaga kĩndũ. Rekei tũhe aciari aitũ mahũa, na twaririkanio kũrĩa mũndũ anatungatwo
na kuo thio tware ihwa tari tukurehete nigetha utungata wa atumia naguo tuike wa gukinyanira. Tukire na ithomo ria muthenya wa umuthi riu tuthomeirwo thiini wa Thaburi ya 24 iria kwaragia atiriri, thii ino ni ya Jehova, ona kiria giothe kiri kuo ni giake. Bwana Yesu asifiwe. Koguo kugikinya ni thi yothe ithio na ithio tutikiri yake, turi ya Ngai, na koguo tugakirwo ni kiugo kia Ngai tondu niwe wakite gitina kiayo. Agaturirikania mwandiki ucio wa Thaburi ati niwe wakite gitina kiayo. Hatire handu o mundu witu ahuthikite gwaka gitina giki tiga Ngai. Mwathani arogocwo. Ithio wira uria tuhetwo turorio atiriri, nake no gukiambata kirima kia Jehova, kiu githeru, kiu kiamure, no kwambata. Tukerwo ni mundu uria wina ngoro theru. Haleluya. Ni mundu uria wina ngoro theru. No muthi ni twambatire kirima kia Jehova. Giki ni kirima kia Ngai. Ndiwe wambatirio hana atia rucini rwa muthi. Ndiwe ngoro yaku kana iri na mathuguta. Ndiwe ngoro yaku ihana atia rucini rwa muthi. No twerwo atiriri, uria gukiambata ni uria wina ngoro ki? Ndunjirire ucio ungi ni uria wina ngoro safi. Haleluya. Koguo mathina maitu tutigaga nja ya kihingo kiria, na nikio tuinaga niguka njukite ndina ngatho ndonyara ihingo ciaku na gikeno. Mwathani arogocwo. Tutonyete twina ngatho, tutonyete ngoro citu cie njega. Riria riothe woko kuite mathina maigage haria nigetha ukiucemanie na uria mwene hinya. Bwana Yesu asifiwe. Tucemanie na Ngai, tondu ndungicemania na Ngai ukuanitie, ndungicemania na Ngai uthuire ucio ungi, ndungicemania na Ngai utekumenya kiene gia gutungata Ngai ni kiriku. Haleluya. Ni uria wina ngoro ki? Ni uria wina ngoro theru. Igakiuga atiriri o hau ikurukite ati kiambararie na iguru. Ambararia ngoro yaku na iguru nigetha muthamaki atia atonye. Muthamaki wa riri riria tuoka ni atonyaga, tondu haha niho tukaga gucemania na muthamaki wa riri. Endu akwa thiini wa Mwathani, ndukanetikire rimwe maundu ni maritu toguo iria ndini ekuhoyaga. Economy ni nditu, maundu ni maritu, ona andu ni maragerega guka kanitha tondu matire na muhothi. No ndirenda guguthaitha muthi mundu wa Ngai, ndukanage guka nyumba-ini ya Ngai ati tondu nduri na muhothi. No umuthi tu, no rucio ni geka atia ni ukona. Tutikage guka githomo kia matharing tondu tutire na mbeca. Anasifiwe. No umuthi tu, rucio no rugeka atia no rukagira. Endwa kwa thiini wa Mwathani, ona korwo theme ya mweri uyu iratwira ati tutungate Ngai. It is my right, it is my duty, it is my joy to mobilize. Kumobilize ri eno na muno ti mbeca. Andu ingi monaga gutungata Ngai muno tari mbeca. Asa gutungata Ngai kwi njira nyingi muno. Endwa kwa thiini wa Mwathani, gutungata Ngai ona riria guka hau ugaikara thi ukahoera nyumba ya Ngai, anga kuu ti gutungata. Ona riria ungiuka wone he handu hataikarite wega uthondeke, ucio niguo tungata. Na nikio tugaga ni gutungata, tugire summary of the law ati enda mundu uria ungi toria wendete, na rio ria keri ni riri tugagitaririo gutungata Ngai na hinya waku wothe na meciria maku mothe na ngoro yaku yothe. Kou nikuo gwa gukorwo na mundu uria wina ngoro theru agithie gutungata Ngai. Endwa kwa rimwe thiini wa Mwathani ni turanoga na tukaga gutungata Ngai uria kwagiriire. Tugekora nyumba-ini ya Ngai, ndiwe kana guku kwanyu niguo gutarie. Ithuĩ kuria tumitaga shift. Nĩ wĩra ũrutagwo na shift. Ugekora Sunday no kwe group iria yokite, na Sunday wengire nakuo kwĩrĩa goka iwe ngigeka atia ikahuruka.
Oguo tiguo twagereirwo nĩ gũtungata Ngai. Twagereirwo nĩ gũtungata Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe. Twathoma thĩinĩ wa gospel ĩyo twathomerwo nĩ Elia Dina, atũririkania mũtumia wa goro mũno wetagwo Hana wa Fanueli. Hana wa Fanueli aikaria na mũthuri wake mĩaka 7, agĩcoka mũthuri agĩkua. No tũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ aikarire nyũmba-inĩ ya Ngai mĩaka 84. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Na ndanogaga endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Arĩ na kĩhoto gĩa kwĩigĩra mĩhaka. Aige tondũ mũthuri wakwa nĩ agĩkua rĩ, ndathiĩ kanitha andũ marĩnyonaga hana oro ũguo. Ĩnetenge. No Hana wa Fanueli ndetengire, atungatire Ngai mĩaka ĩyo twerwo 84. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani hatirĩ bata wa kũnoga nĩ gũtungata Ngai. Rekei tũtungate Ngai in and out of seasons. Bwana asifiwe. Kũroura. Kĩu nĩ kĩa nyina wa ng'ania kũrĩ arĩa marĩ a kanitha. Mwathani arogocwo. Atĩ kurĩte kwĩriũa acio matiagaga gũka kĩ? Nyũmba-inĩ ya Ngai. Rekei tũtungate Ngai. Kwĩna indo na gũtarĩ, rekei tũtungate Ngai. O ũrĩa gũtariĩ tũtungate Ngai witũ. Tondũ nake no arĩtũkagĩra na agatuĩka maũndũ manene. Twaheo rũgano rwa mũtumia ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Anania na Safira. Andũ nao meheanaga ta mangĩtungata Ngai, no matierutĩire gũtungata Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ nĩ maugĩte nĩ mekũheana gĩthaka, na rĩrĩa meranire nĩ mekũheana gĩthaka, makĩendia, na mendia, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthuri akĩrehe kũrĩ atũmwo. Ithe tiguo? Arehe rĩ, arehire citarĩ nginyanĩru. Tondũ nĩ akire atĩa? Nĩ agaire. Akorwo nĩ tũgũtungata Ngai, rekei tũtungate Ngai tũtekũhenia Ngai. Mwathani arogocwo. Arĩkia kũhenia Ngai, akĩũrio no ici, no cio Mwathani. Gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ tũtigĩtie. Agĩtunguma na hau. Anake ti hĩndĩ manjĩrĩria gũkua andũ magathike. Manjĩrĩirie hĩndĩ ya Anania. Mwathani arogocwo. Magĩkururia mũndũ magĩtwara nakũ? Mũtumia nake akĩwoka, nake akĩũrio, nake akĩheana o karũgano ta kau. Tondũ anga nĩ marĩkanĩire. Haleluya. Nĩ marĩkanĩire ũrĩa megwĩka. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, ũrĩa ũreka ĩka wĩ we. Tungata Ngai wĩ we. Bwana asifiwe. Korwo Ibrahimu rĩrĩa athiaga kũruta Ithaka nĩ erire Sara athiĩ kũmũruta rĩ, nĩ angĩamũrutire. Koguo thiĩ beyond the boundaries cia gũtungata Ngai. Agĩthiĩ beyond. Ona nĩ mũkuona akinya na andũ ake a wĩra, akĩwamatiga makĩambata na mũriũ, tondũ nĩwe wamenyete ũrĩa erĩtwo nĩ Ngai. Rĩrĩa tũratungata Ngai, mũtungate wĩ we. Tiga gũtungata atĩ tondũ ciana nĩ iratungata. Watua kũhe Ngai, tiga kũmũhe, mũhe wĩ we. Tondũ Anania korwo ndorĩtie mũtumia rĩ, no korwo matingĩahĩngĩcanire hau, na gĩkuũ gĩtingĩekire atĩa? Gĩtingĩokire endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Reke rĩrĩa tũgũtungata Ngai, na kĩrĩa Ngai atũhete, tũtungate kuma ngoro-inĩ citũ. Tũiga rĩmwe nĩ twagaga, no rĩrĩa wona rĩ, rehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Ngai anatwĩtia. Na rĩmwe twanerĩra Ngai wa ndathima, wahe wĩra Ngai, ingĩkahona, ingĩkona ũũ, no twaneo. Tukaiga thĩga nĩ eka atĩa? Mwathani arogocwo. Ngũheaga andũ rũcinĩ mũndũ warĩ mũrĩmi, na akĩrĩma ng'ombe nyingĩ mũno, na agĩkena mũno rĩrĩa erirwo ng'ombe yake ĩna mahatha. Akĩra Ngai, tondũ nĩ wateithia ng'ombe ĩno ĩgĩe mahatha, yaciara, kamwe nĩ kaũ? Nĩ gaku Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa yaciarire ng'ombe ĩyo, mwene ona nĩ tũcaũ twĩrĩ, unfortunately twaima, kamwe gagĩkua. Akĩra Ngai, Ngai, ona nĩ ũkũ understand, gaka gakua nĩ gaku. Gaka gakua nĩ gaku we Ngai. Nĩ mũkuona mũndũ ũcio tekire ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩmwe nĩguo twĩkaga Ngai. Tũkera Ngai, Ngai, mbeca nĩ ũgũkĩhete, no understand we situation ũrĩa hana. Ndingĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10. Na gũkĩrĩ mathara ma kũrĩa gĩcunjĩ kĩrĩkũ.
kuri mathara makuhita ati ni ngeka kuri andu moka makaiga nie tondu kwina harambe kana to muthi kuma undu nie ndaheana 10,000 no 10,000 tigakinya kuu ni kuhenia Ngai. Mwathani arogocwo tutikahenie Ngai tondu wahenia Ngai there are consequences cia kuhenia Ngai. Ni kuri mathara makwaga gwika uria kwagiriire na koguo endo akwa thiini wa Mwathani tugitungata Ngai hinda riri turamutungata tiga kunoga every Sunday iguaga ni uguka korwo nduri murwaru no ikwe mundu kwiriragiria guka muthi na aremwo tondu uria mwiri umuturire no we nduri handu uraturwo ni mwiri iguaga it is my obligation, it is my duty toria turathoma thiini wa thimu ya mweri uyu. It is my right, it is my duty, it is my joy gutungata Ngai. Mwathani arogocwo rekei tutungate Ngai tunyitirira wira wa Ngai wa nyumba eno na nigetha wira wa Ngai wikare wega na tweka uguo Ngai witu ni ari turathimaga na ni ri twekaga maundu manene. Bwana Yesu asifiwe. Ni undu gutungata Ngai tikuo gutungata mundu. Ngai no eguka na no egukuriha na no egugwika maundu mega. The name of the Father, Son and the Holy Spirit. Rekei tucokie ngatho ni undu wa iheo ici. Ni twagucokeria ngatho Mwathani na nitwakwira ni wega ni undu wa gutureka tuke thiini wa nyumba yaku na Ngai ukarathima mihuko itu tugoka na muhothi wa kwiyendera tugoka na iheo cia ngatho ni urio twikiire tugoka na mihothi ya gicunje gia 10 ona tukaruta wira wa gutungata ciana icio ibataire muno thiini wa Mathamasi Home ona kioneki kiria twina kio kia mucatha. Indo ici ciothe Mwathani twacineana hariwe na nigetha Ngai cirute wira ungikugocithia na ithwe twigwatire kirathimo gicioe riu ucihuthire torio kwenda no tuteithie kuruta ngoro citu ta magongona me muoyo ona mena mutarariko mwega mbere yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Kei tuikare thi tu tuthie na mbere na service. Inyue aria muheraga mehia manyu na manati theru na mwina kiendaro na andu aria angi na mwenda gukiranira ningi mwenda guthie na mithiere mieru na mukirumagirira maathani ma Ngai muthiage na njira ciake theru gwata hindi no kwirire mwihokete Ngai muyukie thakramenti ino theru ya kumuhoreria na mumburire Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwinyihitie muturitie ndu na uhoreri. Rekei tumbure hamwe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo mumbi wa indo ciothe mucirithia wa andu othe nitukumbura na nitukurira mehia maitu maingi maria tukwitagiria we Ngai wa unene muno mahinda maingi riria tugwiciria na riria tukwaria na riria tugwika maundu maitu nitwigiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma nitukuherana ma na nitukuigua uru muno undu wa mahitia ma maitu twamaririkana nitukuigua kieha murigo wa mundu ngikirika ni undu wa kurituha tuiguire tha ithe witu uyuirwo ni tha muno tukirire maundu macio mothe mathirite ni undu wa Mwathani witu Jesu Kristo muruguo na witikire gutuma ati gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagie na mithiere ingi mieru nigetha ritwa riaku ritio na rikumio ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Ngai mwene hinya wothe uria ithe witu wa iguru na uria weranire ni undu wa tha ciake nyingi ati andu othe mariheraga mehia mao na manaria merekera kuri mo mwihokete na mani megukirwo mehia mao aromuiguira tha aromukirira aromwehereria mehia manyu mothe aromumiriria aromwe hinya wa maundu mothe mega na aromukinyia muoyo uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Roria igoro cianyu na iguru nitugathe Ngai Mwathani witu. Titheru Mwathani ithe witu we uria mutheru mwene hinya wothe ningi we Ngai wa tene na tene
nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku, ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Karatathi namba 81, na ndirona andũ makiuga, ndĩraigua tarĩ o ithuĩ twĩ haha tũreka umbũri, koguo wa 81 tũnyitanĩre, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani wirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũngĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagiwa kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku ũkuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Tũiyũirwo nĩ tha mũno, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩrio-inĩ kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake. Etha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengere arutwo ake, akĩmera kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage.
ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani ithe witũ we igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ. Ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha twerutana twakwĩigĩra we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona rĩagĩrĩru na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatanĩro na ũtheru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku wa igũrũ na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiaguo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe, ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Ihinda rĩa Lent tũtiugaga kũgocwo, tũkoiga kũgocwo kiumia kĩa Easter, koguo rũgamai na igũrũ nĩgetha tũrĩkie service. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho mũno na nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ona wega waku na wendo mũnene ũrĩa wĩnaguo kũrĩ ithuĩ, ona Ngai gũtwĩtĩkĩria tũikare magũrũ-inĩ maku nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Twakũhoya nĩgetha Ngai ũhe ngoro citũ wendo wa kũgwatĩria, nĩgetha tũtigatuĩke o andũ a kũiguaga no ti a gwĩka. Tweneana moko-inĩ maku, tha-inĩ ciaku Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ wiki ĩno twamĩta ndathime, na maũndũ marĩa mothe Mwathani tũgũcemania namo tũretĩkia atĩ twĩ makĩria ma hotani, tondũ twĩna Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Twarana na ithuĩ no tũrathime nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩre na thayũ, mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo, na mũreke twende Ngai na ma na ngoro citũ na meciria maitũ mothe. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kuuma. Na Naomi wacoka kũrĩa Gĩtuamba ũgatwara ngeithi cia andũ a kanitha wa Mũkũi, kana itiguo? Thank you.